Good morning, my dear. Hey. Good morning, darling. Good morning, my dear. Umesikia? Good morning, my Valentine's tomorrow. Yeah. Thank you. I love that. Good morning. Good morning. Good morning. Kama leo. Good morning, my dear. Wewe umeuona mkono wa Bwana? Mimi nimeuona mkono wa Bwana kwa ajili leo niko uhai. Nimeona mkono wa Bwana kwa ajili leo niko na good health. Umemwona mwere. Nimeona mkono wa Bwana
kwa ajili ametupa mafans wengi humu nchini na mbali huko kwa ile madunia haina hizo vitu. Revero mwana waza broncoa singers netokugete gosha igai idhuesio besi ya kemida mugekoyo muthenya wa 13th of February 2025 muthenya wa TBT nethengio ngai ni tondu ithuĩ nĩtuonete guoko gwaku wa mbere twarahuka tũrĩega we wĩ mwega niĩ ndĩ mwega ona guoko gwaku ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete mafanza aingĩ mũno thĩ yothe handũ ya rũma magathikĩrĩria kameme gwĩ na tũmeme tũngĩ tũingĩ mũno ũgatũhe gwa kũroka na ti kwagĩrĩra ona we ũtarĩ gwa kũroka ndũgakue ngoro tũkona guoko gwaku ngai nĩ tondũ ta Nairobi nĩ ũturĩirie mbura nĩ yaku ngai na makĩria twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ithuĩ nĩtuonete guoko gwaku ngai kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 8 mathaa mega ma gũcanjamũka mũthenya wa Thursday nĩ thengio mũno ti magahoka rĩu na ithuĩ nĩtuoka nĩgetha tũcanjamũke nawe mathaa macio ma kũigua wega njigua ũratindire atĩa kuma itigana mũthenya wa iyo ira nĩndĩrakũmicire That's why I gave you some hot kisses and some deep hugs because I love you. Ask me why. Because you're my boss. Thengio mũno nĩ kũnyandĩka wĩra mathaa mana mĩaka mĩingĩ ũtagwĩciria kũbuta nĩ tũgecirie kũbuta mtu wangu ndere na nĩ ndigũgũtanga karibu sana 2001 for good morning Kameme FM official fan page on Facebook sio wewe na Stacy Kameme FM official fan page on Facebook hey silent listeners good morning diaspora we love you Eva irathimo cia Ngai gũtwarana na ithuĩ na Ngai gũtuohera mehia maitũ tondũ tũrehia kũna tũnyue cai ithaa rĩa mbere ithaa rĩa kerĩ nginya rĩa kũhinga thaa 8 tũgũkorwo twĩna njorua ya kothi tũigue rũgano ruorio gũka mũgeni witũ tũmũthikĩrĩrie na nĩ njũĩ nĩũgũkorwo ũgĩteithĩka karibu sana tũcanjamũke we ũroka Nairobi wĩbange na iburi na igoti to kwĩ mbura na kwĩna jam lakini inshallah tumeuona mkono wa Bwana na kũnyita ũgeni na niĩ njĩtagwo Mũthoni Wakirumba TBT good morning